Kuringana na atumia ya Anyakenyua magurire mugunda wa Solai no ni undu wa ngucanio cia kiukabira iria ciari kuo hindi ya wathani wa Moi makiurio gucenjania mugunda uyu nongi uria wi mwena wa Gilgil no matigana gwitikirio kuurima kana kuugayana kuma mwaka wa 1975. Ni ndina cia igiri na riu ni ndire ndarema mwairetu uria ndagatire hindi yo atari muciare ena ciana hai ndamuthaitha tondu Kenyatta baba ni warika ria kihiu mwiri na Kenyatta ni wa kihiu mwiri na riu ni kahi gakwa kangitikira no etikire atwitirie mugunda ucio ni tondu twina thina. Hindi ya icera ria munini wa mutongoria wa bururi gicigo-ini giki mieri na mihituku ni athire muikariri giti wa kamiti ya migunda Mohamed Swazuri gutigirira atumia aya ni maheo kihoto kiao no riu ihinda riria ahetwo ni kirie guthira na matire maheo title deed ya mugunda wao ta uria mereirwo. Gitumi kia uyu uraigua kigwetwo munene wa mataitu Nairobi aretwo Swazuri ri Swazuri ukagira riri o taitu ira yari Anyakenyua ri tondu ni makirio ni Moi wayo maikarage kuu ri macenjanirio riu ino yao ino ya Njorai ri ituike yao na kuria na ithuĩ guku twagiukire Njorai ri ituike itu andu aragi. Makiaria hindi ya mucemanio wao mwena wa Kimende, Nyakenyua aya maugite ni metereire kwa ihinda na riu mabangite gutwarira mutongoria wa bururi mateta mao. President alirikanira Nyakenyua irathia kwa president kwa mucii na makiro magure mugunda ucio oige ona ithuĩ andu ari Nyakenyua tunio mugunda witu na ni twamuthaitha agerio guo bila tutakite maandamano. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Ngina wa Wandurwa.